Meshiri strawberry na kedugegu ituo capsicum. Isi chita kwa capsicum kano ugeda. Siete hoho, reato menyerete. Na neshiaragi. Na deto isi sio, the kaidaku ila sio, the shikore tiyo, theine wa mugu doyo. Kule taishire whisky umete, theine wa greenhouse. Kule ilia shuma kikure tiyo, kule theine wa field. Na neshire kaweka muno, no akiona, kumogu kumwena wa jororoko. Ala maugu aga kutire kedukega kege kiuma. Mwena wa joro kori unu wa kireki ya kuona. Nonda to dirikite, leke buwana dungu edre ukuru wa kitu tariria. Hihi neke mureka zine wa gokuri, zine wa kega dagekiri utuwa igirale. Niwilo uliku ukura kwa githina abere kuku. Eno, ni parking house ito. Yes. Nekuo tohara giria ito ili ya shiuma mgoonda. Nekuo. Negeza idhidoko. Asante. Na hihi reria idoiria tu wagweta ili ya muka umuke haririria no nye deo kwetere mwiro reri negeza akuruwa kemenya neki naki naki kikuruwa wiki hariririo dhini wa park house. Kendo kio za kimi temungu da kigara gira haa kitana dhidoko. Nibu. No umuze tuwe na oda korea Naikuru. Yes. Na ni strawberry. Okay. Na mishiri ni weno. Okay. Na capsicum nisho isho duwa isho na kurea mwoda. Niguo. Nisho tulafa gomuza isho keshi kiro gari. Iii. Ilo liyodoko. Ni measures ili kumwikirite siyago tigiri rati kikadagiki dhini wa taru park house. Ni nomu wakashikoro wa shikiroro. Nigeza mudo mkoro mugi pake jido shia. Nigeza shidi yedoko. Tulumagira mawadho maadhirikari. Kia yadhirikari kia yetago kethis. Kirea kiugaga ulea mulemi ya fati kumenyelara hivyo siya keige kora. Na itigatukana na dawa itagereire na itigathondekwo na njira itagereire arafu ria keri niturumagirira mawatho maria tuhetwo ni mwene thoko tariu ta ici irathiä supermarket nikio ona ciohetwo wona ungithiä rucio Naikuru supermarket ni ugucikora na tutiohaga tugitwara supermarket ciothe twaga kuringana kuria oda itetio mbeu njithi na Mandarina Farm manyitanäirie atia kana mokanagirwo ha wiro turaruta uko wambiriirie miaka ta ĩtano mithiru ni uku gwetete na twambiriirie iri thukuru twari na bata muno guthomithia anake na airitu ati no mathukume na wira wa urimi niguo na rĩciria rĩu nĩ harĩ handũ rĩhutanĩtie na bengi ya Equity tondũ niĩ ngoretwo ndĩ memba wa bengi ya Equity mĩaka hakuhĩ 26 kuma 1999 yes. Rĩu mwaka wa 2016 harĩ mũndũ wĩtagwo Simon Mwangi twaragia nake akanjĩra mĩbango ĩrĩa Equity bengi ya Equity rabanga gũteithia arĩmi na ũrĩa we arageria nginya gũthondekera mbeũ njĩthĩ gĩthomo mangĩthoma na ihenya nĩgetha mahote kũruta wĩra ũcio twarutire meciria macio mamwe hau tũkĩmarehe gũkũ na gũtuĩka ndarĩ ũka gũkũ na noko ndoĩ tũgĩcoka tũkĩheo mbeca nĩ kĩama gĩtagwo Mastercard Foundation gĩa kwambĩrĩria thukuru tũkĩambĩrĩria gĩthomo kĩa arutwo a mbere 65 yarĩ njĩra ya kũgeria kana wĩra ũcio no ũthiĩ na mbere ũgĩũka wega mũno arutwo acio nĩo matũmire nginya tũkoya mũgũnda ũyũ tondũ matwĩrire akorwo nĩ mũkũnda gũtũthomithia ũrĩmi tutigithomera wothe kirathini ona nyune muwe no nginya twethe handu tuguthi tuthome na twike nigo riu guku twika riu maundu meri manene muno wa mbere ni ucio ni turehaga arutwo guku ma nyahururu ona ngi magaga thukuru ingi riu ni maroka guku makonio uri akurathi na mbere nigo na number 2 ni twikaga commercial farming kirimo biashara tondu ona kiona githomo tondu to kuonia mundu kuri mana nginya muonie tariu ta indo ici githie thoko ri niki kirato matute wikare mathaa maya mothe tugicugura ni tondu tungia gwika uguo nayo thoko ithi ndiakiura hihi niki ungitira ugi atiriri thutha wa gukorwo muthomithitie imwana ici ni hari aria mungiuga ni muregunira kuga atiriri kwi mundu ukite gukuna gathoma kana kwi mundu wathomire na tha ici ni ara practice kiria mwa muthomithirie ii nani aingi muno tariu ona ci ndagweta 66 wa mbere ri aingi ao nginya ona umuthi biacara ciao ni ihutanitie na wira wake wa ngirikaca ona aria mataruta wira ucio matiatiganiirie urimi na niguo tungienda mbeu njithi mamenye ati ona wira uyu no urute ona ugikaga undu ungi ona ugithomaga university no urute no thukume na withukumire we wionere ũboco waku na kuri arimi angi mareka uguo ri ati tugwiciria tungithii na mbere kurutithania na Equity no tuteithie arĩmi aingĩ mũno kwanja magĩe na maĩ nĩgetha mahote kũrĩma ũũ tũrarĩma tondũ gũkũ nĩ mona kwĩna thĩna mũno wa maĩ na ona tũkĩenjagĩra andũ maĩ ma borehole nĩ harĩ ikinya rĩngĩ no nginya ũthiĩ tondũ tarĩu no twende mũndũ akorwo na itangi rĩa gwĩkĩra maĩ macio nĩgetha arĩme nĩguo na tondũ maĩ maya nĩ marĩthiĩ mathire tondũ wa riũa rĩ no twende mũndũ akorwo hihi na water pad kademu kanini nĩgetha maĩ macio magĩthira mũgagĩka atĩ na tondũ nyũmba nyingĩ gũkũ nĩ cia mabati
na watu kienda mudu akona itagia rata hama ai macio ria bura yura nigetha urimi ugathi na mbere wakinya ni marihi tondu ni ndakigwa ni mukota guithie nginya mwena wa Naikuru hihi mukurihani atia kana hihi andu acio makinya ni kumuriha mekurihi muriha na njiririku Naikuru order ya muthira thi carbonita go Naivas Naivas matu heire order tene matu thurire turi supplier umwe wao na kindu kimwe mafataraga ne ati putire besa ine yanaguo si cash sio reivia gira fegi reivia gira fegi ya Equity fegi ya kiama gia cap kiria githomire gia guku ni ya Equity fegi ya kaboni ya kazi skills ya tongara gyo na karo ni karo ugu mwirirwo onayo no Equity Nego go tutagire na ikute wero dogiruteka. Asa dogiruteka. Wakinya ni aria mana ruta wira thini wa mugundo uyu. No nyende kumenya hihi makorogo makiuma ku. Aige madikitwa ni akuma guku. Mugora nitukerete gutaithia muna na gwecia ni wona aige ni atumia na iretu. Nego. Neno ni jira nene muno ya gukiria family ci tutoro ni tuya atumia ni maruga magira family ya rumere mwe mukawa mathiete gwetha hoce kundu kungi. Ni twendaga nginya onao makamenyaga uhoro wa kuhuthira product icio cia fegi. Tariu ni turi na mundu urari gukura uratuthondekagira mubango wa guthomithia anake na iritu ara mari ukagira thukuru guku. Kuria mangiona mbeca nigetha mundu ambiririe wira toyo athie kwambiriria. Na list ira maratutigeire na ni file nene muno kiritwarire mbere biyo yari ikite. Maandikite page ta ithatu cia maundu maria ikite heanaga. Ndio na maratigire matwira ti mbeca itari kuo ni andu arahi murathomithia mataramenya ati ciekuo. Na mamenyithio ni kiki kabatara ni atana thi ku vegi to ndu aketa guthi ni ngi atuike akwe ngoro na ti vegi are ka vegi wira ibiti kuhana besha ku kuhana marundi riu ni toko ni toko che dia ginya githomo kira turathomithia kia besha modi ya besha to komisha dia ni getha tukamathomithagia tukameraga riu ungikenda kwambiriria biashara yaku ya urimi hari vegi ino itagwo Equity na hari na product ici mena cio maraheana na mari na andu nginya magutariria na magutare niguo na wabatara githomo mena nginya andu magutomithia to maundu macio nimo turerirwo riboti iyo niyo twina yori githomo kiu tuthomete gukuri toke abe ujithaini karateithia nginya thirikari na ujende kugweta project ita na tuonire kuria turakuria mbogari na mutambo ucio wa maaini we wothe ri na tuhetwo mbeca icio ni Equity ri ni mbeca nyingi muno hari murimi no ti nyingi muno hari thirikari thirikari ingienda no tucenjie bururi uyu wa Nyandarua ona kundu kungi Kenya twethere andu o arimi magana maigana ona magetherwo mutambo ta ucio ithu matiakiambiria kurima yes niä no njurie tondu riu turerwo ati ni tukwenda muno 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 gutatua thina uyu wa anake na airitu kwaga mawira ri no ni njira nene muno niä ingiuga thirikari korwo no itikire ri miaka ino ingi guka ĩtano ri tubange mibango ta ino ikorwo o kaunti ikorwo nayo thank you muno kiu ni twahota kunyita na ngwihoka thirikari ni kuhota kwamukiria undu ucio na mahote gukorwo magiteithia mbeu njiri rathimo muno na wende na wira mwega asante sana yes ucio mwite bwana Ndung'una ni warikia kuigua ndeto njega iria rikia gukorwo agitutariria kuma guku mwena wa Njororoko riu ndikuongerera undu ungi ngwenda kuga ngai wa muoyo akurathime kuma guku mwena wa Nyandarua kundu gugwitwo Mandarina Farm tuganire hamwe nitwarikia guthoma na githomo kiuma kiega ni ndikuongerera undu ungi reke ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njetagwo Kimiti wa Gitau tabaria ni iria wendete mugambo wa murimi tuganire hamwe twaririe nimo matunda maria turakuria guku strawberry nio miciri ona ya thiro thie supermarket ro ciona na Nairobi ukamikorokwo gakorakwo Onjoro Food Limited ni wega wathi kuo ukoririria Onjoro Food Limited ni ukatuona ni ugakorwo ucamite kiria ndiraria na tumeciri akuhoya na kuutwika thi kuia ngira kare gatukanu kare ni gwikunikira asante ni sana na mwendere na wira mwega muraruta reka ide mwira ka ni njega ndirio guku ndu direct from farm ndirero ni munene ati mundu ndagiirwo kurira thiini wa park house ikarire nja